ma inoro miaraho na ni maingi tuguthagathagire twekuria witikire kunyitanira na ithuĩ kumagia ithaa rĩrĩ nginyagia haria turekirira gaturumo mohoro maitu nie gikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jihia na riu tukĩambĩrĩria mohoro maitu mugomo wa arigitani uria ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 23 ni urugamite. Arigitani meranĩire gucoka wĩra thutha wa kwandĩkanĩra ngirimiti na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ya gũthingĩcĩra mabataro mao. Nyambura Muiruri ena riboti makĩria. Makiria hindi ya gĩikaro kĩa hamwe wabici-inĩ cia Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ Deborah Barasa augĩte thirikari nĩ ĩgũgĩra gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo. The government remains committed to addressing the key concerns raised by our clinical officers while ensuring that the healthcare needs of all Kenyans are met without disruption. My ministry remains open to ensuring that the needs of both healthcare workers and the public are met and or addressed in a timely manner. Riu arigitani acio maigĩte mena thirikari nĩ ĩkũhingia marĩa maraiguanĩire kwandĩka arutwo arigitani arĩa matarĩ marandĩkwo, ĩgĩcĩra mateta ma SHA oro hamwe na kuongererwo mĩcara. We have agreed that with the Social Health Authority that the facilities will be and we, the practitioners, will be given our pre-authorization rights. Also, deliberate and ensure that also the internship is streamlined, because we have been having hiccups with posting of internship, I think, for the past 3-4 years. Hamwe na maya, mwandiki mũgaru ministry-inĩ ĩno Mary Muthoni augĩte ministry ĩyo nĩ ĩrarutithania wĩra na kaunti ya Gĩthii gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na mũrimũ kĩriga ũrĩa ũtuthũkĩte ũcio. Ũheani wa ndawa cia hamwe na ũrigiti wa maĩ ma kunywa nĩ mamwe ma marĩa magũkorwo magĩkĩrĩrwo nĩguo kũgacĩrithia ũtheru. At least in the last 24 hours we have seen 11 new cases that were reported, bringing the total number of confirmed cases to 168. To mitigate further spread, what treatment is rolled out, 350 aqua tabs to the affected households to improve water safety. Additionally, mass deworming exercises are run for school-going children to prevent further health complications. Ribotera Inoro TV ni njitagwo Nyambura wa Muiruri. Thirikari nĩ yathanĩte gũthũka